Good, thank you muno makiria haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV ni twacoka ni tondu wa mohoro ma Inoro thaa ithatu muthenya uyu wa keri kana Jumaine. Muthenya uria ndeto iria ciratukinyira thini wa studio cirauga ati murugamiriri wa ihinda wa ruhonge rwa utungata wa ugima wa mwiri bururi-ini muthuri ugwitwo EG Wachira ni amba kurugamio wira nerwa athie rutha rwa kia hinya rwa ihinda ria thiku 90 kana mieri itatu. Macio nimo mohoro maria mareyumirie ihinda-ini riri ma kuheo rutha rwa kia hinya kwa muthuri ugwitwo Wachira uria urari murugamiriri wa ihinda wa ruhonge rwa kuramata ugima wa mwiri guku bururi-ini ruria rwitagwo SHA. Niye jitagwo Kamau wa Kang'ethe na mwaria na njira ya cieko ni Liz Wangari na haona ndarugama niho turetirihera ithaa igima ria mohoro ma Inoro thaa ithatu ni turikoro na ndereti na senator wa county ya Murang'a Mheshimiwa Joe Nyoto. Ndereti turikoro nayo haha ugikoro na kiuria kana ndungienda kuria senator Nyoto ni ciuke na baito ya SMS ni 2248 na mundu na yakawaru onayo no amehudire tukoro tukeri uhoro wa uteti wa muhagurano haria hothe uri. Karibu sana twambiririe rugendo ruru rwa ithaa rimwe mohoro ma Inoro thaa ithatu maria tukuharirie Inoro thaa ithatu. Murutwo urekaga kigeranio gia KCSE gukua Murang'a. Thirikari ngekinyokia ikinya no imenye todo ona ikokinya thina sara giuma kwaya no jo ire thuruthi au ndige kanyanga maguru todo kinyona rume manyitagirwo kawa-ine kau. Mutumia wa miaka 65 kunyitwo kia hinya gia thieko. Ciana imwe ne cirarwara imwe cigakua riu ni turetigira muno kinya ciana iria ciraheo polio aciari ni maretigira tikurega tungirega ati ciana ciheo polio no lakini ni turamaka muno. Na thirikari kuria aciari matige gwitigira njanjo ya polio. Goko kigeranio gia KCSE kigithie na mbere na kiria riu kigirete kiumia gia keri. Murutwo umwe kuma thukuru wa secondary wa Koinokwo oikaine ta Kafui gicigo-ini kia Obuge gia Kandara county ya Murang'a ni areketie gukua. Kuringana na afitha munene wa githomo county ya Murang'a Anikilu, murutwo uyu akoretwo agithenio ni mwiri mahinda kwa mahinda kuma riria aingirire cukuru uyu na nginya ni arathiaga kliniki thibitari munene wa Kenyatta. No muthenya wa ira rucine marikia kigeranio kia mbere niguo araringikire na arahuruka akiamukira urigiti thibitari-ini omwe mwena ucio wa Kandara mathaa-ini ma thaa 4 cia rucine. Ona kuri uguo Kilu augite kigeranio no kirathie na mbere wega kaunti-ini ino thengia wa mbura nene iria irathie na mbere kuringana. Gukirite itu ria kieha gicagi-ini kia Irapare mbere ya muhuro kaunti-ini ya Embu thutha wa mundurumo umwe gutemanga na kuraga mutumia wake rucine. Kurarikana Genesio Fundi ekite giko giki mbere wa ciana ciao igire thutha wa ngucanio yake muciĩ ta uria Gicimo Joseph aratariria. Itura ria mbere ya muhuro rikirite ihoru na ni thutha wa mundurume umwe wa ukuru wa gatagati-ini gutemanga na kuraga mutumia wake thutha wa ngucanio cia kimuciĩ. Genesio Fundi uria ni wa ukuru wa miaka 26 atafanitie giko giki mathaa-ini ma kiroko na kuraga mutumia wake wa ukuru wa miaka 24 na njira ino ya magigi. Mwendo kama wa saa 12 hivi tulisikia nduru kutoka kwa watoto. Aragu biyangu kwa chini kwa shamba akaona Fundi akibisana yule mfanyakazi wake wa nyumbani. Aragu kitambo tukapanda juu, kupanda kwake tukakuta ameua bibi yake. Kuringana na muru wa nyina na mwana kioyo uria wikaine ta Steven Nyaga augite Fundi uria wendagia muguka ni akoretwo na ngucanio yake muciĩ na mutumia wake iria rehereirie cia ikuhi. Alikata bibi yake
mfanyikazi. Mimi na sijamuona hata kwa sasa mfanyikazi, juu amepelekwa hospitali, lakini nasikia amekata mkono na shingo na vindole. Muingi wa itura riri ukiritio ni ngahi ya kuma gwa fundi na thutha wa gwikinyia gwake makora temagite mutumia wake Gladys Thara na kumuraga mbere wa ciana ciao. Mieri iri mithiru uguo no akio kiongo kiamba gikirete thina kiarete thina agitioka agitwara cibitari akithia akithondekwa na athondekwa agicioka mwikie na agikora tena thina ndaronagia dalili cia thina nari. Mimi nishawaipiga ripoti kwa maafisa wa polisi wakati alikuwa na visanga sapangi, nikapiga kwa chief na hakuna hatua yote alichukua. Kurerikana murimu wa meciria niguo cungiriria ngero eno ona thengia wa kurigitwo. Riu muingi ugiukirira maabitha a borithi ni kwaga kumwera ikinya thengia wa mutumia wake kuhura riboti mahinda kwa mahinda. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gishimo Joseph. Na gicoka kuri mohoro maria twambia namo ni ati murugamiriri munene wa mutaratara mweru wa marihi ma thibitari wa SHA Elijah Wachira ni atumitwo rutha rwa kiahinya rwa thiku 90. Wachira aigatitwo niguo kuhe mweke uthuthuria wa mirutire yake ya wira ta murugamiriri wa SHA. Ithenya riake riihurio ni Robert Ingasa ta murugamiriri wa ihinda. Tugethie na mbere na mohoro maya ni ati atumia kuma itura ria gia Thieko Githunguri kaunti ya Kiambu ni marurunganite nginya wabici cia cifo makienda maheo ugitiri makiria. Ni thutha wa mutumia umwe gutharikirwo kunyitwo kia hinya na kugurario oru akiuma gutwara iria dairy itura-ini riri na gukinyeria riu gutire mundu na umwe uri uranyitwo. Marenda ugitiri ugacirithio itura-ini riri na ekwirwo aria magerete ngero eno manyitwo. Ni atumia a itura ria gia Thieko Githunguri makirurungana. Atumia aya marakaritio ni uhaguku wa ugitiri guku kuria umwe wao aratharikirwo agitwara iria dairy aragurario na gwikuirwo ni aranyitirwo kia hinya na gucoka gutiganirio mugunda-ini wake Jumatatu rucini. Atumia maranyitwo ona anarume ni maranyitwo kia hinya. Taru mwana wakwa ni arorete thiko igiri arokire munyita kia hinya na akanyinyogo ona ndarahota kwaria arorura uguo na ndaranyitirwo ira kia hinya na aratecangwo na riu Kiambu kacotire ndararia. Ni mendekithitie borithi kuongerera miriungo na kumagitira riria mararuta wira wao mathaa ma kiroko. Thirikari ingikinyukia ikinya no imenye todo ona igukinya thinacara ngiuma kwaya no njoire thuruthi au ndigekanyanga maguru todo nginya ona rume manyitagirwo kagwa-ini kau. Oho marenda borithi kuhurana na wendia wa njohi na ndawa iria irahuthirwo ni nyanake itura-ini riri. Njohi icio cihingwo, bangi icio itiganwo nacio, tugie na security njiganu na tutire nginya ngari thiini wa itura riri twa mutumia ucio tigane ngai ri araureirwo hau kurakia atari aroyo kwa kurari ngari na security ri ni angirakoretwo athondekwo. Komanda wa borithi Githunguri Mary Kaimenyi ni ameriire ati borithi ni manjiriirie uthuthuria na ica ikuhi mwikuirwo munene wa ngero ino ni egwikio ngono. Uchunguzi tumeanzisha na tunaamini ya kwamba tutapata huyo mhalifu ambaye aliweza kutekeleza hicho kitendo. No akamoria gutwaranaga mari gikundi riria maratwara iria riao dairy mathaa ma kiroko. Ningeomba kwamba wananchi waweze kushikana wawili watatu wanapopeleka maziwa ndiposa waweze at least look for each other. Hana Njeri uria ni mutumia wa ukuru wa miaka 65 arathaitirwo thibitari-ini wa Kiambu level 5 guku utwiria ugithie na mbere. Handu-ini ha Inooro TV kuma gia Thieko Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ndeto ingi cia kieha ni ati mwiri wa Sharon Atieno muritu wa ndigwa wa ukuru wa miaka 20 wonekete ugeretwo ngero na njira ina magigi na thutha ucio gateo itura-ini ria Banana Kiamba Kiambu.
Sharon arandikitwo kwendia nguo mwena wa Banana na marakoretwo o hindi mambia gwikarania na muratawe makiarira muthingi wa muturire tauni-ini ino ya Banana muoroto ari hihi nari gukainukia itaha. Gitonga wa Wambui ena ndeto ici cia kiha. Maithori ma Sharet Videbu ni momonanitie uritu wa gutigwo ni muratawe Sharon Atieno, muiretu wa miaka 20 wa ndigwa, no ria maraikaraga nyumba-ini ino nake muoroto ari kwirera gucaria miaramano na kuingata ukia kwao micii. Tuliamua kuteka risk, kutry kuanzisha life hivyo pamoja hivyo, as you can see hivyo. Yeah, from nothing hivyo. Yeah, just taking a risk hivyo. Mwiri wa Sharon Atieno wonekire Jumaa ya tariki 8 mweri uyu utetwo rungu rwa miti ino gukugeretwo ngero cia unyamu kuona atinitio ngingo na gutemburanio nda yothe. Koria mwana wa muiretu kumurora ikiono uria ngetwo ngingo no uria thinjitwo ndagathukio uru muno makiona moke manjire tondu ni ciana na itire ciona uhoro wa muthemba toci. Sharet no ria maraikaraga nake nyumba-ini imwe ahugite Sharon aumire nyumba-ini kuhurwo ni karuhuho mathaa-ini ma thaa 3 aramithia tariki 7 mweri uyu, na haha niho onekire ria muico ari muoyo. Time alikuwa anakunywa uji, her phone was charging, as you can see. Simu yake ilikuwa ina charge hapa hivi, then akasema natoka kiasi narudi. Unaona, mimi nikamwambia okay but usikawie. Unaona, kiroko kia wa gatano makihura riboti ceceni-ini ya borithi kuria macokire gutwarwo nyumba-ini ya kuiga miri ya City na gukurana mwiri wa Sharon. We found that the deceased had been slit on the throat and a stamp wound in the stomach and some bruises on the hands, both hands. Mwena-ini wa family ya Sharon ina ihoya o rimwe tu. So tunaomba tu kama kuna haki ambayo itapatikana kwa mtoto mdogo. Sasa tumewache watu wa DCI. Haha niho muturire wa Sharon Atieno urarugameire thutha wake kuragwo na njira ya unyamu na thutha ucio guteo rungu rwa miti ino. Muiretu munini urambaga muthingi wa muturire itanya rimwe kuinukia itaha kwao mucii. Maya mahanikite o riri bururi uthiete na mbere na kuongererwo ni namba cia njuragano. Kiuria ari niri njuragano ici igathira. Handu-ini ha Inoro TV kuma Banana, Kiambaa, kaunti-ini ya Kiambu, Gitagwo Gitonga wa Wambui. Riri ikereka ria keri ria uheani wa njanjo ya polio kuri ciana cia ukuru wa thi wa miaka 5 guthii thi rirarikirira muthi wa gatatu. Aciari no marathie na mbere na kwaga kuumiria ciana ciao kwamukira njanjo ino, aingi ao makiuga matire na mwihoko nayo ona thutha wa thirikari guteterithia ati njanjo ino ni nginyaniru. Maundu maya mokite thutha wa ciana igire kwirikana gukua thutha wacio kwamukira njanjo ino ikereka ria mbere, no thirikari irauga ati ciana ici ciari ndwaru mbere ya mahetwo njanjo ino. Wethera wa Nduati tuhende toici makiria. Ikereka ria keri ria uheani wa njanjo ya polio rikiinikirira thiku ya kana, aciari aingi miene tiganite guku bururi-ini mariona guoya wa kumiria kana gutwara ciana cio ikamukira njanjo ino ira ni kihoto kia o mwana kurumirira mihuhu ya kumenereria njanjo ino, ona thengia wa gukorwo njanjo ino ni ya kumagitira kumana na mututhuko wa polio kana wathe wa ciiga cia moko na maguru. Aciari kana areri a ciana maugite ati mwihoko wao hari njanjo ino ni uhererekeire ona thutha wa thirikari guteterithia ati ne nginyaniru na ni hitukitio ni ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa thi WHO. Nie ndeta muciari mwana wakwa ni aheirwo chanjo na agikorwo na thina ta wa kuhiuha na kuharwo, na kuma hau ngikorwo na guoya wa ati mwana wakwa ndangiheo chanjo ringi, igakorwo ni kizuizi gia ugakorwo wina guoya ucio wa ati mwana waku ni ekuheo chanjo. Tikurega tungirega ati ciana ciheo polio, no lakini ni turamaka muno ni undu wa ciana iria ciraheo polio na tukaigwa ringi ciana ni cikuire ni undu wa mathina macio. Twacoka tukaigwa mundu angia kuheithia mwana wake polio ri nona ningi thutha-ini mutheri mwana ni akona thina. Nie ni ndiraiguite oro wa polio na mwana wakwa ni ahetwo polio ya mbere, no ici ingi cirokire ni ndiretigira hanini tondu ndiramenya polio icio kuria ciauma. Andu ni maretigira ngi marauga ati no korwo ni zile zimekuwa expired
nicio maroka kuhe andu. Ona kuri o aciari aya ni moretie thirikari kuigiririka na njira ĩrĩa yagĩrĩire na guthomithia muingi ndeto ciĩgiĩ polio na kinyi, makiuga kwĩgita ti guoya. Kuringana na riboti ĩno ĩrĩa yarekereirio ni ministry ũgima wa mwĩrĩ tarĩki 8 mweri ũyũ, ni ũthuthuria ũrĩa wekĩtwo thutha wa ikereka rĩa mbere rĩa uheani wa njanjo ya polio gatagati ga tarĩki 2 na tarĩki 6 mweri wa 10, ũrĩa wonanirie atĩ ciana 23 nicio cionekanire na ndwari ingĩ hĩndĩ ya uheani wa njanjo ĩno, no 2 igĩkua, no gĩtũmi gĩtiarĩ kũhotwo nĩ njanjo ya polio. Gũkũ aciari makĩũrio gũthiĩ na mbere na kuumĩria ciana ciao iheo njanjo ĩno, amu nĩ ihĩtũkĩtio nĩ honge iria ciagĩrĩire. Andũ nĩ marute matigetigĩre vaccine ĩno nĩ safe, tutikathike tuheane the right information, nĩ cithondeketwo kũringana na njĩra iria ciagĩrĩire na cikahĩtũkio nĩ World Health Organization. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Thengiũ mũno Waithĩra wa Nduati, riboti ĩyo yaku nĩ kwamba gũtũhe ihũmũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro thaa 3, ndũgathiĩ haraihu, nĩ tũgũcokereria. Tũgĩcokereria. Tuthi na mbere na mohoro na abunge ũndũ ũmwe na maseneta arĩa mareganire na ndereti ya kũhagũra ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua na nĩ ikarĩri gĩtĩ na amemba a kamĩtĩ itiganĩte cia bunge maya gũkorwo nĩ thikũ maratara thutha wa mũbango wa kũmahagũra kwarĩrwo. Mũbango-inĩ wa President Ruto wa kũnyitia abunge na gũtuga arĩa maramũteithĩrĩirie kũingata Rigathĩ wa Gachagua, abunge athiriti ake nĩo marorete kũhagũrwo. Mwangi wa Maina ena ndeto ici cia mũhagũrano makĩria. Thinema ya kĩũteti ĩrĩa ya Kenya meyoneire bunge-inĩ mĩaka ĩna mĩthiru rĩrĩa athiriti a William Ruto arĩ mũnini wa president maruturagwo iturwa-inĩ cia bunge ĩkiria gũthakwo rĩngĩ. Njatũkano ya Uhuru Kenyatta na William Ruto yacerire mĩahũ ya ateti wa Kieleweke na wa Tangatanga ũrĩa waterevagwo nĩ William Ruto. Arĩ njĩra ya kũnyihia uge wake bunge-inĩ, President Uhuru Kenyatta acehurire mathagu ma Tangatanga na njĩra ya kũhagũra aikarĩri gĩtĩ ya kamĩtĩ itiganĩte na kũingata amemba kamĩtĩ itiganĩte arĩa mĩgendere yao yathagwo nĩ mwahũ wa William Ruto wa Tangatanga. Under the 2010 constitution, Mũbunge Kimani Ichung'wa ũrĩa hĩndĩ ĩyo watongoragia kamĩtĩ ya hinya ya budget na ũgayania wa kĩgĩna gĩa thirikari nĩ ũmwe wa athiriti a hakuhĩ a William Ruto arĩa monirio jam. Na tarĩ thinema yarũgamĩtio ĩndĩ rĩu nĩ ĩcokereirie kwĩrorerwo mũbango wa kũhagũra abunge arĩa marũgamire na mũnini wa president Mũhagũre Rigathĩ Gachagua arĩa matungataga iturwa-inĩ itiganĩte nĩ mwarĩre. Mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ Kimani Ichung'wa ũrĩa waconorithirio na gũtwarwo kamĩtĩ-inĩ ya kũrũmbũiya mabataro ma abunge onekete kũruta mũkana wa mbere. And you know we're in this season, the season Junet Mohammed calls the season of impeachment. I am not encouraging anyone to impeach anyone. But if need be, please impeach these chairs and their vice chairs if they can't be in the house. Mũbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ Mũhĩa gatagati wa abunge 48 arĩa maikirie kura ya kũregana na kũhagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua. Wanjikũ nĩ ũmburanĩtie ũrĩa abunge arĩa makoretwo magĩtwarana na Gachagua marenderio guoya na rĩu marorete kũingatwo kamĩtĩ-inĩ iria matungataga. Rĩu ona harĩa hararehe thĩna nĩ tondũ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ingĩmaka mũno kana ndara itarĩ toro ingĩtuĩka ngũ-impeachwo Kĩbĩbĩri. Hamwe na Wanjikũ Mũhĩa, aikarĩri gĩtĩ angĩ arĩa marorotwo kũhagũrwo nĩ mũbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget na ũgayania wa kĩgĩna gĩa thirikari. Mũbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthũrima ũkinyanĩria wa gatiba onake akiria gũikio nja nĩ ũndũ wa kwaga kũregeria mũrũgamo wake. Mũrunawe wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya wonjoria akoretwo mũthiriti wa Rigathĩ Gachagua ona mbere ya ndereti ya kũmũhagũra ĩthugundĩtwo. Na kwa bunge-inĩ ya seneti kũrĩa maseneta 13 mararũgamire na Rigathĩ Gachagua, Karungo wa Thang'wa ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui na barabara ĩrĩa irathuthuria ngirimiti cia ndani nĩ ũmburanĩtie mũbango wa kũmweheria ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Seneta Njũnyũtũ wa Mũrang'a ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo akoretwo anyitĩrĩire mũrũgamo wake ũrĩa waya kũmũtunyũkithia gĩturwa gĩake. Angĩ morotetwo nĩ seneta wa kaunti ya Nyandarua ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie, seneta wa Kajiado Lenku Ole Seki
uria ni muikariri giti wa kamiti ya wonjoria hamwe na muteteri wa Rigathi Gachagua Woma uria ni seneta wa Kirinyaga Kamau wa Murango atungataga ta muikariri giti wa kamiti ya urimi. Abunge na maseneta aya aria momite na murugamo wa kiuteti maya kwaga kuona njira ya utheri mbere ya bunge mathiete rutha rwa thiguku ya Krismasi. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Mugithi wa kambuni ya Safaricom makenyitanira na kambuni ya Royal Media Services ni macerete icigo ngurani bururi-ini magikongwira miaka 24 kuma mambiriria motungata ma ukinyaniria. Umuthi uma muthenya wa keri wa mugithi uyu magicerera aikari kaunti-ini ya Kericho na kumatuga iheo itiganite mubango-ini wa Safaricom Sambaza Furaha. Jerry wa Njoroge ari na uhoro makiria. Ore muthenya wa keri mugithi wa kambuni ya Safaricom Sambaza Furaha ni ukinyire kaunti ya Kericho kuria macerete icigo ngurani ta Kapkatet, Kabinga, nginya tauni ya Kericho kuria andu mehotanĩire iheo itiganite ta thimu. A smartphone unaweza download hiyo application inaitwa Mtandao, utaangalia signal strength, unaweza kulaunch complaint hapo kama uko na shida ya network, utaweza kupata jibu, alafu pia tunashughulikia mambo ya network ikwe bora zaidi. Mwago uyu ukihũthĩka gũtigĩrĩra mutambo wa Safaricom ni wakinyĩra icigo ngũrani guothe bũrũri-inĩ. Safaricom ĩgĩthiĩ na mbere kũhingũra matuka na kũruta motungata mangĩ maingĩ hatarĩ na marĩhi kũrĩ Akenya. On Saturday we also have a medical camp at Kapcheluch Primary School, which is in Kabianga Ward. So we welcome our customers within Kericho to come for free medical checkups and treatment courtesy of Safaricom. Kurugurio kwa mubango uyu ni njira imwe ya Safaricom ya gucokeria Akenya ngatho ni gukorwo manyitanĩire nao kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie kuheana ũtungata wa ukinyaniria. We have the youth setup that is for S-Hook that will be happening in Nakuru, giving them some practical life skills and also just training them to be entrepreneurs and also just give them skills that they can use to just enable themselves economically. Yes. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Jerry wa Njoroge. Ni gukoretwo na wagagu itura-ini ria Kabatiro, Kutus, gicigo kia mbunge kia Mwea, kaunti ya Kirinyaga, kurumirira kuongerereka kwa wici wa mahiu mwena uyu, undu uria utigite aikari matari na wa gwika otiga gukaira thirikari imahature kuma thina-ini uyu na njira ya kugaciria ugitiri. Aikari marauga ati thutha wa aici aya gukorwo makiya bunda mwena uyu hamwe na gucithinja, riu magarurukire ng'ombe cia aikari, na wa uhoro kiha makiria ni ati maraiya miciria ina andu akuru. Mwandiki wa mohoro guku Kirinyaga Boni wa Thuku ni aratariria. Ni aikari ya itura ria Kabatiro gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga aria monganite makinya-ini manini kuma muciĩ-ini wa mukuru umwe na uria no amakiria ma miaka 100 thutha wa kuiyo ng'ombe 2 cia iria na iria icokete guthinjirwo makinya-ini manini kuma muciĩ-ini wake. Guku aikari ya makiuga ati thina uyu ni utwikite kigio kurio. Twanyukira kwa ng'ombe ciao cioetwo ciothe ikathinjwo guku iguru na undu ucio nika umunere kutuci ino twamwena no mari umbunda na mwana magara ng'ombe 2 ni marikia mbunda mokire guku wakwa ndene makunu uhoro urathi na mbere guku thirikari kwenda twiri maundu aya na gwate maruta wira uyu riu twego tukimaka muno tono ng'ombe ta icio ni cia mongia mukoro imanji ni mongia ni soso no anyita ni munyine na miaka anatindaga vau nja taima ni mweani na miaka 120 ni mamwe ng'ombe tutirame acia ni maoka mathi nacio matiga matumbo nimo maria varia. Marauga ati aici makoretwo makiya bunda na guthinja no riu mahugukire ng'ombe-ini cia aikari na guthukia muno miciĩ-ini ya akuru na kuria maramagagia makiria mahinda-ini ma utuku. No twari itura riri kai tukirirwo atia nginyagia ng'ombe ni cirwe cioka ciathinjirwo aba barabara-ini twona nginyagia maguru ma ngari koguo andu marokite na ngari makua ng'ombe matutigira matumbo ng'ombe icio ciuma na ciana twarigwa etiriri kai ekia na matena nginyagia ongia kurukumia. Maugite ati honge cia ugitari ni ciagirire gukorwo ikirugamia ngari ciothe iria iringira matũra-ini mathaa-ini ma utuku makiuga ati thina undu agirire kuhingirwo maitho ni honge cia ugitari. Ng'ombe ciitwe riria thingati aria mathire kurora ng'ombe twakora ithinjire tona aba iguru
kira ni ndenge uria thirikari ya kutusi irorage ngari icio irathio tuko ikuite ndu itobaroneka bena miguru ya ngari iria ikuire ng'ombe icio. Honge cia ugitari kaunti-ini ya Kirinyaga ikoretwo ikiranira kunina thina uyu indi riu ni uthiete na mbere na kurigithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabatĩro Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Tugicokereria monanio ma mbere ma mbegu na irio cia ũndũire gũtabanio Nyeri. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana utucerere wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Arimi gĩtaro-inĩ gĩa gatagati wa bũrũri nĩ mathingatĩtwo kũiyũkia ũrĩmi wa mbegũ na irio cia kĩndũire nĩguo gũteithĩrĩria gĩtaro gĩkĩ gwĩtiria mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio na ĩrĩa ĩroneka gũkorwo yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kĩũngano gĩa thikũ 2 kĩa monanio ma mbegũ na irio cia kĩndũire kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nyeri, kũrĩa ataramu maugĩte gũcokerera ũrĩmi ũrĩa warĩ kuo tene nĩkĩo gĩgũkorwo arĩ kĩhonia gĩa kũhukia nginya ũnyihu wa irio ũrĩa umanĩte na mbegũ cia kĩrĩu gũkorwo nĩ ihotagwo nĩ ũcenjia wa rĩera. Kamau wa Mwangi atinda monanio-inĩ macio na nĩwe ũtũreheire riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa Whispers taũni-inĩ ya Nyeri nĩ kuogemua iria ciarĩ kuo tene ũndũ ũmwe na mbegũ iria ciahandagwo matukũ-inĩ macio kuma kaunti-inĩ 23 wĩyumĩrĩtie. Ikundi itiganĩte iria ikoretwo ikĩhũra ndebe ũrĩmi wa kĩũndũire ikĩonania bata wa gũcokereria ũrĩmi ũcio. No harĩ kĩrĩa gĩtũmĩte kĩũngano gĩkĩ kũrehwo gĩtaro-inĩ kĩa gatagati nĩ wongerereku wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta gũteng'era gwa thakame, mũrimũ wa cukari, kansa gatagati ka mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa atabania marauga no ĩramatwo nĩ kũrĩa irio cia ũndũire. Kwa sababu huku kama mboga ni either kabeji ama sukuma wiki. Ukitembea sehemu zingine Kenya kama kule Rift Valley, Western Kenya, Nyanza, wana mboga aina nyingi, wanakula mawele, vyakula vingi ambavyo viko diversified. Madawa nyingi nicio cirarehe mĩrimũ ta ya kansa, ikarehe mĩrimũ ta ya ngoro, ona kana higo citũ cigakorwo nĩ ciraruta wĩra makĩria nĩ tondũ wa nĩ irageria kweheria ndawa icio thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũhũthĩri wa mbegũ cia kĩrĩu iria iciarithanĩtio na iria cia mũthemba wa GMO, ataramu makiuga no ciage ũteithio mĩĩrĩ-inĩ gũkĩringithanio na iria cia kĩmerera. Tauha ndĩna kahuti ndaheo. Kahuti gaka wahanda ũrĩrutaga mathangũ, wahiũhia maĩ ũkamekĩra nĩ wahona homa. Ũguo nĩ maũndũ mega marehetwo haha. Nĩ tuona nginya kũrĩ mĩanga, nĩ tuona kũrĩ indo nyingĩ mũno. Nĩ tũkwenda andũ macokere maũndũ ma ndũire. Personally nĩ ndatuĩka ndĩ wa gũthoma maũndũ maingĩ mũno, things to do with the culture na kũiyũkia ũndũire witũ nginya wa mĩhandĩre ya andũ aitũ atene akina cũcũ na guka ũrĩa marĩmaga indo ta mwere na mũhĩa na njũgũ na whatever indo icio cia tene na ũgacoka kuona guka nĩ araikara nginya mĩaka mĩingĩ mũno. Na nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri ndũnaukia mbegũ cia kĩmerera, ataramu maugĩte ũcenjia wa rĩera nĩ ũroneka kũguna mbegũ cia kĩmerera mĩmerere-inĩ ũndũ ũmwe na ũramati-inĩ wacio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Tũgĩcokereria na ithurano cia FKF gũgatabanio wa kana kiumia gĩkĩ.